Hearing. Yes. So audio. Ogemuhutia uguo mwire no akuguthe. Not the audio. Umwaririe tuciugo cia wendo. Yes, akahorera. That's why we have Dr. platform citagwa imo. You can marry through imo. Yes. We ukoragwo Canada. Na ni ndĩ gũkũ. Na tũhikanĩtie gũkũ igũrũ. Rĩera-inĩ. We are married. Ona tũgwĩka maũndũ mothe. Mothe ma kĩhiko marĩke. Hora thira irau. Bona wada tumundo cia te mwiri ondu ndendaga. I don't want it physical. Ona kaba mwiri ati niguo arenda ethi uma hau njo ure thimu. Na mwi hamwe. Andu acio very audio. Ona mwiri ati ngakwendaga ngaki wanjie gutamburukia moko maku. Amenyerete imo. Njue gutamburukia moko maku iguru riake ati guoko kwaku kwi wira-ini. Maundu make mothe ni mekurugama matingirugama unless ume hau njo hure. Maundu make ni mekurugama mothe thiore thimo ekorega thike no hure magu kwendaga no twikira handu not direct, don't touch me. Audio. They are very audio. Yes. They just want to hear. Na wamuhurira thimu ni mukenu viona no arare tu guo nginya mbirigitini no ngiuka hau so dry and worn out and so disgusted.